tu mbere ya meharĩrĩria kana muthenya wa meharĩrĩria ma muthenya wa kuhanda miti muthenya wa rucio. Hihi we ni wiharĩrĩirie wega, hihi kuria uma kanitha-inĩ ni mwaheo miti ya kuhanda rucio? Reke tuone mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Rais wetu William Ruto anajaribu sana. Mimi ndio naketi naye pale. Huyo kiongozi wetu wa taifa halali. Saa 11 ameamuka. Anafanya mpaka saa 6 usiku. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua gutetera thabarĩ cia mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nja wa bũrũri, akiuga ikoragwo irongoreirie gwetha mĩaramano ĩrĩa ĩngĩrehe ũguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. I want to tell you, our economy is recovering. This economy shall get up and get going again. Gikundi kia bunge ya Kenya Kwanza kuonania mwihoko wa kugacira kwa utonga wa bũrũri matuko twerekeire niguo kuhuthiria Mukenya ngarama ya iguru ya muturire. Na ikundi itiganite cia guthaitira maria maturigicĩirie guthie na mbere na meharĩrĩria ma thigũkũ ya kuhanda miti muthenya wa rucio, guku president agĩtanywo gutongoria uhandi wa miti thĩinĩ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Makueni. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme Matuuraini tumenya maria matinda makihanĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathani na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha. Na tukiambĩrĩria ni ati munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ni ateteire thabarĩ cia mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nja wa bũrũri, akiuga ikoragwo irongoreirie gwetha mĩaramano ĩrĩa ĩngĩrehe ũguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Rigathi ũrĩa uma igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu, ningĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo makinyitanĩra naye na irabu arĩa mendagia njohi ngananie, akiuga thirikari ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra na arĩa othe megũkorwo marĩ mũhĩnga mbara-inĩ ya kũhukia njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Riboti ĩno nĩyo ĩratwambĩrĩria, tũharĩrĩirio nĩ Mwaura wa Gunya. Mathaa manini thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gũcokereria bũrũri-inĩ kuma icera rĩake bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, thirikari kũhĩtũkĩra munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ ĩthing'ĩrĩirio rĩngĩ kwĩyumĩria gũtetera thabarĩ ici cia president nja wa bũrũri, akiuga ciothe ikoragwo irongoreirio kũrehera mũingĩ wa bũrũri umithio na mawega. Ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta. Na hiyo madeni sio sisi tulichukua, lakini lazima tulipe kwa sababu ni ya Kenya. Kuna wengine walikuwa na mkemea, rais anatembea sana, anaenda kufanya nini? Rais hapana mtalii, haendi ngambo kutembea, anaenda kutushughulikia. Rigathi ũrĩa uma igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca cia gwaka kanitha wa Full Gospel wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu, ahinyĩrĩirio na arĩ na mũbango wa gũtarĩria mawega mothe mekumana na thabarĩ ici cia president kuma mabũrũri marĩa mothe arĩkĩtie gũcera kuma ingĩra wabici-inĩ. Hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata. Mimi mwenyewe nitaeleza. Alitembea huku, hii ndio matunda. Ametembea hapo, hii ndio matunda. Si mngetaka nifanye hivyo? Kwa sababu ndio mimi pale mstari ya mbele ya kutetea mtu wangu. Rigathi ningĩ nĩ ahũthĩrire icera rĩrĩ kũrutĩra mũkana maabitha borithi kaunti-inĩ ya Embu kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ na atongoria gĩtarũ gĩkĩ, magĩkuruhania maabitha borithi na gũkorwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ mbara ya njohi cia ibango. Na frustrations zetu ni hizo umesikia women rep akiongea hapa. Number 1, tukishika watu wakienda kwa polisi wanaachiliwa. If we decide to do any raids, we cannot do them through the police. Tunapanga na county commissioner, wanaenda tu wakubwa peke yao, because wakiambia police wanawaambia wengine kuna kunjo kesho. Mimi nataka nipate report kwa governor na viongozi ya kwamba watu wakikamatwa wameenda kotini. Yeah? Hii maneno watu kuja hapo station wanafanya kangaroo, wanatoa kitu wanawachiliwa, bana. Please. Can you work on it? Yeah, please. Umesikia? Na hawa wananchi. Si ndio mmesema?
Ni hawa, unajua sisi ni watu ya raia. Sisi tukienda bahari raia ndio wanatuambia what is happening. Mimi nimefika hapa leo sikuwa na hiyo habari. Hao wamesema chiefs are working. Shida ni police station. Iguru ria mayari gathani athingatira muingi wa bururi kugia na wetereri na thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mari na mubango wa kugacirithia utonga wa bururi kuma uria watigitwo ni thirikari hituku akiuga ari na uma wa maundu kwagirira ica-ini ikuhi. Mambo ni mangumu ndio, lakini ni vile tulikuta kulikuwa na we are making progress. Tumeanza kuona dalili ya maneno kuanza kubadilika, na kwa hivyo tutangangana, tutatia bidii, na nyinyi muendelee kutushikilia na maombi mpaka tutafaulu, na hii uchumi yetu tutarekebisha. Ciĩgiĩ ngucanio ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩthararĩtie ũruti wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru. Rigathi nĩeranĩire kwaranĩria na atongoria othe kaunti-inĩ ĩno nĩguo gwetha ũiguano na kũnina ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu. Niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Kiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ hĩtĩte nĩ nginyagia thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya, kwaga ũguo gũtirĩ wĩiguano gũkinyanĩrio. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũragerera moritũ manene kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, na ũguo hatirĩ bata wa gũkinyanĩria wĩiguano wa gĩũteti ũngĩkorwo Akenya matikwamba kũrũmbũiyo. Rĩrĩ kamĩtĩ ya wĩiguano wa bũrũri ĩrĩa ĩrehete hamwe thirikari na ngwatanĩro ya Azimio ĩtanyĩtwo gũkarekereria riboti yayo ya mũthia. Mwaho wa Azimio nĩ wĩhĩtĩte kwaga kũhĩmbĩria riboti ĩrĩa gũkinyanĩrio angĩkorwo ndĩgũkuruhania mĩtaratara ya kũgũithĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre. Mazungumzo pasipo cost of living, gharama ya maisha kuja chini, there is no deal. Tumesema hiyo? Wangapi anasema hiyo ndio msimamo wetu kabisa? So that we are very clear. In fact, tumeambiwa kama kuna document ya kuweka saini hatuwezi kuweka, na mimi this is very important. We have gone to the grassroots situation. If it doesn't meet the expectations of the Kenyan people, hata ilete kwa bunge, because without our signing haitakuja kwa bunge. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria ngwatanĩro ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka maugĩte matingĩkirĩrĩria rĩrĩa Akenya maranyamario nĩ thirikari. Oho nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩremetwo nĩ gũthaitĩra Akenya ona thengia wa ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini. Unless we deal with the cost of living and we lower the cost of fuel, electricity, sugar, hii maneno, unless you deal with the cost of living, there will be no deal. Tuko pamoja? Hawa watu wamesema they are not interested in conversations about official opposition leader. They are not interested in the office of the chief cabinet secretary. They are only interested in the cost of living. Na huku pande hii wanataka kusikia ni maneno ya unga peke yake. Ũndũ ũngĩ ngwatanĩro ĩno yugĩte no nginyagia ũmũrĩkwo thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku gĩatabanirio. Mĩario ya Kalonzo nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake magĩũkĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kuongerera magoti thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna, na rĩu marĩhi merũ ma motungata ma thirikari marĩa merĩga kũrekererio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki. Kama Ruto asikii mambo ya Kalonzo na Raila, jameni atakataa kusikiliza ya maaskofu. They even saying repeal. They are very clear. Walikuja mbele yetu, if you remember Eugene, repeal the Finance Act. Wamesema hiyo kurepeal ni kutupilia mbali. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wiki hii hata IDP imefanya nini? Imepanda. Yani kila kitu imetoka bottom imeenda wapi? Hata kitambulisho ile inakutambua wewe kuwa Mkenya pia imetoka bottom imeenda wapi? Marriage certificate kwa bibi pia imetoka bottom imeenda wapi? Hii maneno ndio sisi tumesema hatutavumilia Zakayo. Wako na nyinyi na nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere gũtetera Kenya nginyagia thirikari ĩthikĩrĩria mateta ma mũingĩ gũkũ makĩranĩra kũgacĩrithia wĩiguano wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio
arĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwirori mwende na riboti iyo ĩgiĩ kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre na Azimio kũheana mũkana angĩkorwo ngwatanĩro kana angĩkorwo thirikari ndĩkũgũithia ngarama ya mũtũrĩre gũtirĩ wĩiguano megwĩkĩranĩra, nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩndacokereria mwĩroreri mwende nĩguo tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa Kameme Matuuraini. Na rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ ũrĩa ũgatabanio mũthenya wa rũciũ. Akenya no mathiĩte na mbere na gwetha mĩũngũrwa ya kũhanda nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ milioni 100 mũthenya wa rũciũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu ikundi cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ikorio igĩtongoria mĩbango ya kũheana mĩũngũrwa ĩyo makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi o ũndũ ũmwe na ndundu-inĩ cia thuri, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Arĩ mathaa manini mbere ya bũrũri ũriki ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, thigũkũ-inĩ ya mũthĩ wa rũciũ nĩguo kũnyitĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, Akenya nĩ meharĩirie na kinyi gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa thirikari nĩ gĩakinyanĩra. Kaunti-inĩ ya Kiambu ikundi cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie inyagĩtie mĩũngũrwa makĩria ma 100 makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ o ũndũ ũmwe na borithi, muoroto arĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya watigwo na thutha rĩendekithia-inĩ rĩrĩ. Nĩyo tũregwatĩra ithuĩ twĩta andũ a environment. Turauga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda ritũ nĩ rĩkinyĩte na nĩ tũracokeria ngatho thirikari na President Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ onete ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Moses Muyo ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩa Heart of Green agĩtongoria ikundi ici, Muyo akiuga Akenya othe marĩ na itemi harĩ kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri, makĩria ma mĩũngũrwa 100 ikerekererio kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ. O mũndũ mũthenya ũcio wa Monday, o mũndũ atige nĩ ahanda, onokorwo nĩ mĩtĩ 3, mĩtĩ 4, mĩtĩ 5, o mũndũ nĩ atige nĩ ahanda, na to kũhanda
acoke akorwo ni arakorwo aikare akiroraga mĩtĩ ĩyo. Muya ugite hari bata Kenya othe marikio handini wa mĩtĩ rũcio, akiuga ng'aragu matuĩka na kĩruru kĩega no kĩrehirwo nĩ mĩtĩ, oho akĩruta ritana rĩa kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩkahandwo. Wone ũrĩa tũngĩhanda mĩtĩ nĩgetha tũhote gũkũria nginyagia irio cia ng'ombe ta thara. Mũgũnda wĩna mĩtĩ nĩ ũkoragwo wĩna ũthaka tondũ mũtĩ nĩ ũrehaga kĩruru. Kwĩ mwana ũcio ũrigagwo kĩmũtĩ gĩkĩ kĩnene o kĩaumire ku, no rĩrĩa okĩte akonio atĩ kamũtĩ kau nĩ kamũmea gakoragwo geka nini mũno na gagoka gatuĩka mũtĩ mũnene mũno. Reke onererio baba mami ĩtĩkĩra gũka na mũtĩ ũcio, nengera mwana ũcio ũmwĩre mũtĩ ũcio nĩ waku na mũtĩ ũcio wa ũhanda nĩguo gatuĩka mũembe. Mbuya ugite nĩ ũigĩrĩrĩki wa Mũkenya wothe kũhanda mĩtĩ, kuona moritũ ma ũcenjia wa rĩera marahutia kanini na kanene. Nginyagia kũrĩa rĩu tũrahandaga nginya kahũa ũkona nĩ kamunyirwo, gũtirĩ mĩtĩ, na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhanda rĩu mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 100 rũcio, arĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 mbere ya mwaka wa 2030. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia mũingĩ gũkungĩrio wara nĩ endia a ng'ũndũ a Google, kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dreams rĩu nĩ ĩranĩire gũthomithia mũingĩ njĩra na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ araigithia. Mũingĩ ũrĩa wĩbangĩte ikundi-inĩ nĩguo ũkũgunĩka na mathomo maya, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Fred Kahũra, arĩa makoretwo makĩigithia na kambuni ĩno nĩo mekwamba kũheo mweke wa mbere wa gũthomithio. Communities. There is still more work to be done, but I'm proud of what we have accomplished together over these past 3 years. I look forward to continuing our important mission in the years ahead. As many of you know, our company has been dedicated to facilitating land transactions and ensuring our clients receive their title deeds in a timely manner. It's been our priority to uphold the highest standards of service and trust. I'm extremely pleased to announce that we have recently been awarded the best and most trusted real estate company for timely title deed issuance. Over the past years, we have successfully transferred ownership and issued over 3,000 plus title deeds to our valued clients. Kũngena kuonea atĩ gĩkundi kĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mokĩrire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagĩra gĩtĩo atongoria arĩa angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Makĩaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, atongoria maugĩte nĩ mahĩtia Kioni kwenda kũnina kĩama kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, gũkũ makĩmũkĩrĩra nĩ kũnyita itemi harĩ kũrugũria gĩkundi gĩa kamwene marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua. God is good. Kamwene na ithuĩ tũtikũmũrũmĩrĩra kũrĩa Jubilee hĩndĩ ya nominations athire akĩnominate ciana ciake nĩcio ekĩrire list-inĩ. Ithuĩ aya tũticiaraga kana tũticiarĩtwo, agĩaka mwanya ekĩraga andũ ake. Kĩama gitũ gĩtuĩkĩte gĩa gũthekererwo nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru wake. Tũramwĩra kahinda gake nĩ gakinyu, enda gũthiĩ kũbanga andũ ake gwake mũciĩ, no ithuĩ tũtigire kĩama gitũ kĩna thayũ. Athia atongorie kĩu arĩ party leader wakĩo. Niona makĩte mũno tondũ ona nyũmba ĩno ndorire na rĩrĩa ndanoka gũkũ ndirĩ ndona athuri mekĩraga thuburia mũtwe na matiraruga cia gũka kũhenia andũ. Ati akwĩrage na ng'aragu nekĩrage thaburia mũtwe. Ndĩrenda kuga cigana nĩ cigana, na tũramwĩra ainũke kahora o ũrĩa okire na tũkamũhe gĩtĩo na nĩ arĩheagwo tũbeca tũrĩa aheagwo kuma rĩrĩa aumire gĩtĩ kĩa bunge. Ule Kioni ameanza kuleta siasa zingine ya kuleta chama inaitwa Kamwene. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Chama ni ya Jubilee na ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Watu wa Jubilee wote, hakuna mtu hata mmoja anawaleta pamoja. Wote amewarusha nje. Yeye ndio yuko kwa kitchen,
yeye ndio anafanya shopping, yeye ndio analipa watu, yeye ndio MC. Yani apatiani responsibility. Hakuna vile tunaweza enda vita mtu mmoja akwe ndio anapigana. Kunawezekana kweli? Tugetigana na icio, governor wa county ya Kiambu Kimani wa Matagi ni agithitie kiene muhuhu uri ukoretwo kuo ati kuri na ngucanio irethegea gatagati ka wabici yake na arugamiria ward county-ini ya Kiambu. Wa Matagi augite ona kuri uguo kuri na gikundi kia arugamiria ward aria makoretwo magicogera ndugamano itare na muthingi o wothe, akiuga riu ndegwitikiria gucokia uthii wa nambere wa county ya Kiambu na thutha ni undu wa itumi cia andu anini aria marenda o kiumbe. Thutha wa mũcemanio uria wĩrĩga gũtabanio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na atongoria kuma kaunti ya Kiambu, rĩu gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matagi augĩte gũtirĩ ngucanio o yothe ĩkoretwo ho, kuona akoretwo akĩrutithania wĩra wega na amemba a bunge ya kaunti ĩno. Wa Matagi ona kũhanũra ũguo nĩ etĩkĩrĩte atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa MCA aria makoretwo makigeria gwakĩrĩria ngucanio iria ikoretwo igĩkũĩrwo, akiuga matirĩ na kanya ga gũcokia thutha tabarĩra cia ũkũria wa kaunti. Hawa watu wangu hawa MCA tutarudiana pamoja, tunapiga story, tuongee, tupange maendeleo ya Kiambu na sisi wote tuende laini moja. Kana tu wadoi tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa hivyo hapa mtu asiwe kama umeenda nyumbani ukifikiria kwamba Kiambu tutaendelea na hiyo vita. Munaunga huyu gavana mikono? Kabisa kabisa. Kazi iendelee. Wa Matagi augite muoroto wake ni gutigirira kuri na urumwe gatagati ka atongoria othe thĩinĩ wa kaunti. Kiambu tutafanya kazi. Kiambu tutafanya kazi. Mimi ni mzee sio kijana. Nimekomaa sasa kisiasa. Na kwa hivyo wakati tunazungumza hata mkisikia saa zingine kelele kidogo, mzee anajua kutuliza nyumba. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kiumia kĩhĩtũku nĩ kwahithũkirie atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa MCA oro ũndũ ũmwe na ambunge arĩa makoretwo magĩthugunda kũhagũra Wa Matagi ta gavana wa kaunti ĩno. On the issues raised by the members of the county assembly, the governor has committed to several things to make the way forward, and I want him to come here and explain to you the things he has agreed to do and the way forward so that we can get our Kiambu back on track. Araragia o mwena wa Gĩthũngũri kuria ararugũririe gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda, akĩranĩra atĩ thirikari ya kaunti nĩ harĩirie kũnyita guoko ikundi ta ici na kũmateithĩrĩria kĩmbeca nĩguo gwĩkũria. Wana bodaboda wa Gĩthũrai 45 next week mkuje na hiyo certificate nione mumekuwa registered. Nitawapatia 1 million shillings. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Namba ya Kenya arĩa marahĩmbĩria ũgũri wa nyũmba iria ciakĩtwo hamwe makĩria ngoroba-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ thirikari gwĩtĩkĩria ũheani wa title cia nyũmba ici iria ciũĩkaine ta sectional titles. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩhotithĩtie Akenya aingĩ makĩria kwĩgĩra na nyũmba ciao cia gũikara na gũkomborithia ona matekũbatara kũgũra mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũhũra njeki gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto. Waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũrongoreirio mũno nĩ thirikari, kũrĩa nyũmba ici ikoretwo ihetwo mũhari wa mbere, ĩndĩ mũhĩnga mũnene harĩ waki wa nyũmba ici ũkoretwo ũrĩ wagi wa mĩgũnda ya thogora wa thĩ ĩrĩa Akenya mangĩgũra nĩguo make cikaro ciao. Ũndũ nĩguo cũngĩrĩirie Akenya aingĩ kũmatha nja ingĩ cia kwĩgĩra na cikaro kũhĩtũkĩra njĩra ya kwĩgũrĩra nyũmba iria ciakĩtwo nĩ makambuni na iria ciakĩtwo hamwe kwa mũhiano ngoroba-inĩ cia hamwe. Tabarĩra ta ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa mũthĩga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrakwo nĩ kambuni ya waki wa manyũmba ya Mizia, nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria thĩ na mbere gũkinyanĩrio, ũndũ ũyũ ũgĩtĩkĩrĩka kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũheani wa title harĩ nyũmba iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũmwe iria ciũĩkaine ta sectional titles. Mother title ya mũgũnda ũyũ tondũ nĩ ĩmwe na haha nĩ twakĩte broko cia apartments. Mother title ĩno nĩyo ĩkaruta sectional title, o mũndũ sectional title yake, o mũndũ sectional title yake. Rĩrĩa ũkũgũra project kana wagũra nyũmba,
Sectional title ni document kana ni yo title ya kuonania nyumba we niwe mundu harari urao ni nyumba ino. Kuringana na Helen Wangui kuma kambuni ino, title deeds ciria iraheanirwo hario nyumba iria mundu agura, no title ta iria ingi kuna mwene cio no acihuthere na njira o yothe angienda nginyagia kuoya ngombo bengi-ini. Uria uthiaga ugatwara title yaku tuge urenda kugura kanyamu handu na nio na bengi-ini marenda security ya gucharge, no ugutwarira bengi yaku makorwo magika kindu gigwitwo valuation na macoke matuike gucharge title iyo nigetha wamukire ngombo kuma kwi financial waku. Njira ino ikagathiririo ta njira iria huthu muno ya Kenya kwigwatira cikaro, kuna thogora wa migunda niguo koretwo rikiremithia kinene kia Kenya kwingira na cikaro ciao. Ithwe tuga ino ni more of an investment. He mundu utarenda guthie agure mugunda uria utari muoneki kana aona mugunda wina goro, then acoke oe cost ya gwaka, cost iria iguru ni ringi ni mbeca atangihota kuona kwa ihinda riri, riu tukakimwira ati ino ni option yengi. Ningi mwakire ukahorirwo ndefe kumana na uhuthu waguo, kuona mwene nyumba ici ndaratangi kana miakire yayo. Handu-ini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Mwirori mwende na riboti iyo ya waki wa nyumba cia raithi nio tugutirihira Kameme Matuuraini hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni rwakorwo cagurite Kameme TV muthigi wa ruriri na kunyitanira nani njitagwo Njoroge wa Kimani. Mwathiri na njira ciiko auma Nyambura wa Musha, tucemanie cia ndatha 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Hwaini mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra